Nĩ mũingĩ ũrĩa ũgwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩa mathiko rĩa mũtigaire Sami Mbogo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩgetuinĩ. Mbogo akorirwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũikĩtio ngari-inĩ yake kiumia kĩmwe kĩhĩtũku. Aikari magĩcakaya gĩko kĩu na kuga thirikari ĩke ũthuthuria kinyi na gũtigĩrĩra arĩa othe matabanirie gĩko kĩu nĩ maikio ngono. Andũ aitũ nĩ moĩ no akarĩha na nĩ akũrĩha. Ngai ndĩmwĩre andũ aitũ, ciana ici ciĩna ruo, ithe nĩ athiĩ, nyina nake agũtũra kang'ũriũ, na ĩyo ti thiri. Na mambo yameenda mrama, toka saidia watoto wako ukiwa mbali. Margaret Wangari agĩcakaya ithe akiuga ararĩ gĩtugĩ kĩa mũciĩ wao. I use the word please. Please, mothers of nowadays, think of the love that you should have to your family. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa atumia wa kaunti ya Murang'a Sabina Chege aruta rĩtana akĩũria andũ kũgĩaga na mĩario ithenya-inĩ rĩa kũũragana hĩndĩ ĩrĩa magĩa na mathĩna ihiko-inĩ ciao. Nakuo mwena wa heho gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo igongona ta rĩrĩ nĩ rĩgũthiaga na mbere kũrĩa atongoria matiganĩte manyitanĩire na aikari a mwena ũyũ makiumagaria ũmwe wao Titus Waithaka. You didn't have time to say goodbye. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩu rĩa mathiko, gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria nĩ augire he bata arĩa marathondeka barabara kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao. Mwambĩrĩria wa kĩama kĩa Kenya Primary. Waithaka ararĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya wandĩkani kaunti-inĩ ya Murang'a na akuire kũhĩtũkĩra mũtino wa barabara kiumia kĩhĩtũku barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Thĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Njũgũna. Gavana katiguo.